Na to nginya atĩ ũkorwo atĩ wĩna rĩ, nyonaga andũ magĩciria atĩ no nginya atĩ ũkorwo na ihinda rĩrĩa Aye. rĩo Aca. Rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ harĩa waririkanĩra wĩ ngari-inĩ, wĩ magũrũ ũgĩthiĩ, waririkana ũkamwĩra nĩ thengiũ awa, niĩ ndĩrĩ oho. Nĩ ndĩrahihia. Na niĩ nĩ njũĩ atĩ gĩkuũ gĩkoragwo kĩnguhĩrĩirie gũkora gũkorwo gũkĩra ona ũrĩa kĩruru gĩakwa kĩnguhĩrĩirie. Nĩguo. Kamwĩra nĩ thengiũ. Thengiũ awa. Thengiũ nĩ kũnyonera handũ ingĩroka ngaruta wĩra. Thengiũ mũthamaki Ngai, tondũ ndiagĩte kĩndũ gĩtagwo fare ya kũinũka. Ndiagĩte renti. Kwĩ andũ matarĩ indo icio tũraria ũhoro wacio. Kwĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra no emua E muoyo. E muoyo. No rĩu andũ aingĩ metĩkagia kwĩ Ngai warora wallet na account. Rĩu we, Mwathani Ngai andathimĩte. Ndĩna 50,000, ũcio gatarĩ Ngai. Ũcio you quantify God's blessing in monetary value. Of course. No, it's not supposed to be like that. It's all about the small things. Tondũ ndũrĩ thibitarĩ, wĩ haha. Thaa ici kwĩ mũndũ ũrambirwo rĩera na rĩgoro rĩa thibitarĩ, reke ngũteithie ngwĩre. Ndũngĩcianĩrĩ ũhiagia na gũkũ sare. Raingĩra thibitarĩ, njiguaga ndagĩka ĩmwe kanĩra rĩu ũkanga 2000 na kĩndũ. And here you are. Ona ndwenjete nderu na no ũrahihia ici cia iniũrũ-inĩ, ici cia iniũrũ-inĩ ndũĩ. Ici. Ĩĩ, angĩkorwo ũkoragwo wĩ serious rĩ, ndũagwo gũcienja nĩgetha rĩera rĩkaingĩraga wega. Na ndicienjete na no Na rĩraingĩra. no rĩraingĩra. Yeah. Na kuonaga mawĩko ma Ngai. Ti gũkwantibayaga atĩ ti kĩrathimo kĩa Ngai na mburoti ĩrĩa ĩragũrire, ngari njerũ. It's all about the small things.